Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa ũheani wa njanjo ya COVID-19, thibitarĩ nene ya Mwingi yamũkĩrire njanjo 1,000. No ciumia igĩrĩ thutha ũcio, njanjo 192 no cio iheanĩtwo kuo, namba ĩrĩa marigĩtarĩ marauga ĩrĩ thĩ. Arutani marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa arĩa maraheo njanjo ĩno, no kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩno, arutani anini tu no mathecetwo, no namba nene arĩa meyumĩrĩtie arĩ maabitha a kũiga ũgitĩri. Nimedecide leo kuja kupata chanjo ya COVID-19. Nikihudumia wenzangu nikuwe niko safe. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũhinyĩrĩrio mathiĩ magathecwo thibitarĩ-inĩ iria iraheana njanjo ĩno, kuona gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria irandĩkithia namba nene ya andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa COVID-19. Ona arĩa mahetwo njanjo ĩno marahinyĩrĩrio gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo, nĩ tondũ ona mathecetwo no marware mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.